Thank you so much, our chairman, Elder Kigomo. Tuwawera mwegole ukoletu ukiruta nogatu tokolia wega. Omudu halia akoletu anyitirire chairman Ben Githai. Utiri mundu utageretie muno utigirira ati mwena uria anyitirira ni wagacira. Na tondu gukaini kuri ibuku ria ngeririkana marĩtwa manyu no makandĩkwo ho na tondũ mũndũ akarĩhwo wĩra wake ona ithuĩ no mũkarĩhwo. Kĩrĩa gĩtũma ndũgame haha ndigũkorwo na maũndũ maingĩ ma gwĩka. Thank you so much my neighbor. Ngai andutire kagio-inĩ akĩndehe hakuhĩ na kwa mũthuri ũyũ wĩtagwo Moses Kuria. Ngikinya gwakwa hĩtũkagĩra hake Mureka hĩndĩ ĩrĩa ekagĩra Rami Gatũndũ sawa ndarĩ gwitũ kagio-inĩ no ndiamenyaga hena mũndũ ũngĩ wona gũkũ Kĩambu ũrathondekera barabara nĩgetha Ngai okaga na ihenya itarĩ na mathĩna. Na rĩrĩa ngũkuona nĩngenaga. God bless you. Kũrega na gĩtĩo mũthenya wakwa tũrarĩ haha Chairman Githai na hĩndĩ ĩrĩa andũ marerirwo mũndũ ũrĩa wĩna mbeca agerera ibuku uma harĩa andũ igana rĩmwe kĩndũ andũ 10 nĩo maragereire no tũrute wĩra mũritũ mũno tondũ nangĩkorwo tũkahurũkia mũrata witũ mũthenya wa Thursday nĩ tũrabatara mbeca na maũndũ mamwe nĩ marabatara mbia. Kũrega korwo mwanjĩtĩkĩria mũndũ ũrĩa ũkũhe aria mũndũ ũrĩa ũkũhe aria othe nĩ Sir James. Ni Sir James ndagĩka ici nini wahe kũrĩa tũcigeana nawe ũũ wewe aria na niĩ njoe mbeca thigũrũ gũkorwo nĩ wega nĩgetha nginya arĩa marĩ online ona tũmahe ndagĩka oro ici cia gũkorwo makĩruta mbeca. Na rĩu na gĩtĩo kĩnene tiga Mheshimiwa Moses Kuria andũ aya angĩ othe arũme arĩa twĩ gũkũ tũgamaithĩ. Athengio nĩ mwathe atũnũriganĩtie na mũndũ ũrĩa mũririkanie na nĩgetha nginya arĩa marĩ online nginya arĩa ona Moses Kuria ndũgatiga Moses Kuria o arũme na nĩgetha nginya arĩa marĩ online mamenye arũme gũkũ nĩ aingĩ tona nginya gĩtoka gĩakwa tamakarutiga ndũrũ one and only Mũigai wa Njoroge atĩ egũkũ nĩkwĩhoya mũrango-inĩ ũcio njerũ nĩguo kũrũgama hau mũndũ athiĩ kuma ũkamũririkania tithio gwĩtĩtwo mũtigũrĩre athuri a rũrĩrĩ wega aca mũtinaigua hũrĩrai athuri aya othe rũrĩrĩ wega. Wow, ndĩrenda wone ũrĩa arũme gũkũ marĩ aingĩ nginya wa Kabura nginya mũrata wakwa wĩtagwo Huruja. Haya rĩu athikĩrĩriai mũndũ ũrĩa ũkũgeithania handũ-inĩ ha arũme othe mũndũ ũrĩa ũkũgeithania handũ-inĩ ha arũme othe nĩ John wa Boni Praise woka mbere akanya nĩ atĩ ũngĩhĩtũka ũkakĩgeithania wokagĩrĩrwo mũcara. Asante na athuri aya othe me haha ũndũ wa mũini mwenzangu na ũtukũ wa ũmũthĩ tondũ agũtũtiga agĩthiĩ kũrĩ ithuĩ tũgathiĩ tondũ atirĩ nganja rĩrĩa mũndũ aciarirwo na ũgatuĩkire mũgeni. Ndikuona nĩ ũhoro wa gwĩciria atĩ we kana nĩ ũgakua kana niĩ nĩ ngakua atigũkorwo hĩndĩ ĩyo waciarirwo nĩgwanĩkire thabarĩ na noguo maitho marĩa matũĩ magĩrĩ na maithori marĩa magakũrĩrĩra ta marĩa wĩna maithori ũmũthĩ ũkĩrĩra ngathĩ
urugamite hau kana guikarite thi kwina andu mena maithori-ini maithori macio maigetwo nĩ ũndũ waku nĩ magakũrĩrĩra koguo nayo ararĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ koguo mũndũ mothe gũkũ thĩ Moses Kuria Kagũri nĩ thirĩ tũrĩhaga wakuo tũkarĩha thirĩ wa kũrĩra na gwaciarwo tũkarĩha thirĩ wa gũkena Ngai arohe mwana witũ kĩhurũko gĩtathiraga koguo athiĩte kũromwagĩrĩra. Asante sana, tumpigie makofi mazuri Bwana Muigai wa Njoroge, asante sana. Na kwa heshima, sababu nasikia watu wenye wako online wanasema tuongee Kiswahili. Nataka tu tutoe pesa zetu. Namba ya simu ni 0720. Yeah, don't care. Tukabujira kuja zero. 0720 560 25 ararĩithia project hiyo yambĩrĩirio nĩ mũthuri wĩtagwo Francis Wakuku na nĩ atũhe ciringi 10,000. God bless you. 10,000. Pastor Sam 500. God bless you. Mr. Huja, Mr. Dilango 2,000. God bless you. 1,000. Kumokole DJ. Huh? Okay. Why? Kororia TV. Kororia TV. 2,200,000. Mr. Joe. Mr. Peter Edagia. Spare code ya Kariobangi 1,000. Mojos. Elder Mojos for gas 10,000. DJ Nyash 1,000. Millionaire Manu Baga 1,000. Pastor Charles Kimon 2,500. Mr. Peterson 3,000. Kamawa Eddie 5,000. God bless you. My great friend. Hey. 5,000. Mr. Gabo 2,000. Kaburi Daniel 1 million. No, initially it's 2,000. God bless you, my brother. Dr. Spice 10,000. Uncle Nekindi Kanekini. Our Uncle Kim 3,000. God bless you. Over. That's our partner. Portman, brother Ashley, all the money better all day. 5,000. Igamba 500. Also, there is a 1,000. Thank you. All I get a go with Hakioka. Asoloni na niapo 5,000. Tumpigie makofi mazuri. Oyo nake etagoreke shume nene. Wow, imagine alikuwa ametoa 10,000 lakini sababu nimekana akaongezea 1,000. 11,000. God bless you. Oyo nake etagonisha 20 million. Opinion ya kuungana. Mr. Kenyanya 2,000. Elena Ketabo Bruce Newton Bangada. Uko salama 2,000. God bless you.
Apostopharity Frika. I don't care pronunciation because I don't know. No need to wow, yari kitu kiliga tu na umoja turudio kanyo kwa Rwanda. Tuma hongera wega. Wow. Ndio kadiwe katika nini? Wewe mjitegemea. Oh, sorry. Kiswahili sawa, kitukuzwe. Kitukuzwe Kiswahili chenyewe. Akina dada wote ambao